uria onjoria acio marakorwo makiuga. Nĩ ngatho wa Mbui wa Macharia mũrĩ na Mũriũki wa Mũchoki niĩ ndĩ taũni-inĩ ya Thika gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na ndĩ na arugi a irio kana hoteli nini arĩa makoretwo makĩruga irio gũkũ taũni-inĩ ya Thika na gũtwarĩra aruti a wĩra arĩa magĩkoragwo maobici-inĩ matiganĩte. No nyende twaranĩrie nao njigue hihi harĩa wĩra-inĩ wanyu wa kũruga irio nini nĩ mũkoretwo mũkĩrũmbũiyo wega hĩndĩ ĩrĩa mbanjeti irathondekwo sector ya hospitality nĩ mũkoretwo mũkĩrũmbũiyo ũrĩa mũngĩenda. No nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Hama rĩtwa njĩtagwo Njeri kana mwene Happy J Kitchen. Na no njuge atĩ tũtikoretwo tũkĩrũmbũiyo niĩ hakwa mwene ndirĩ ndona any support kuma government na maũndũ no maragĩthiĩ ũguo maritũhĩte. Okorwo nĩ thogora wa irio ũgathiĩ ũritũhĩte, okorwo nĩ thĩna wa maĩ twĩnaguo gũkũ Thika town tũtikoretwo na maĩ. Na andũ arĩa mathondekaga mbanjeti inyuĩ mũngĩendekithia atĩa hĩndĩ ĩrĩa marathondeka mbanjeti? No nyende makarora sector ĩno. No ũrĩa ingiuga nĩ thogora wa indo ũkorwo ũkĩgwa thĩ tondũ rĩrĩa maũndũ mekũhaica maũndũ mothe mahaicaga ũgakora rĩngĩ profit margin ĩrĩa ũrona rĩ nĩ kanini kũringana na ũrĩa ũrakĩgũra indo cigagĩkorwo nĩ cia goro na wekĩrĩa ũrendia woka wongerera bei rĩ andũ matikũhota kũgũra na bei ĩyo. Na watho ũyũ wa kĩgĩna ũngĩhetũka nĩ mũraigua mũmakĩte inyuĩ mũrĩ ene hoteli? Nĩ tũraigua tũmakĩte tondũ rĩu nĩ tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ maũndũ makĩongerereka rĩ nona rĩu ĩkũbidi okorwo nĩ nyũmba ciongererwo, okorwo nĩ mĩcara, okorwo nĩ aruti a wĩra rĩ mũndũ agakĩremwo nĩ gũkĩrĩha acio aingĩ tondũ rĩngĩ nawe nĩ ũrakĩenda gwĩtigĩra kanyamũ. In fact as we speak thaa ici maũndũ nĩ mathiĩte thĩ mũno koguo na wĩra ndũroka wega. Mũirĩtu wĩ haha akiuga atĩ ona aruti a wĩra no ũkĩmarĩha angĩkorwo mĩcara nĩ ĩgũkorwo ĩkĩna mĩingĩ mũno na mbeca gũtikĩrĩ. Hihi inyuĩ mũrĩ na wagagu atĩ watho ũyũ ũngĩhetũka ona wĩra wanyu no ũkorwo ũkĩũra? Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Wambui ndĩ wĩra haha Happy J. Ithuĩ kĩmatuta twahota rĩngĩ kũruzi mawĩra tondũ bandĩkĩte ndahithĩrĩka kĩmbu. Ũguo nĩ hoya thirikari instead of kĩrĩa mageri ũrĩa megũkirĩte job opportunities. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. No nyende tũrĩkie na mũirĩtu ũngĩ ũkĩrĩ haha anjĩre hihi tondũ nĩ ndĩrona tarĩ we gũkũ nĩ mũrona thogora wa irio ũkĩongerereka mũgũte customer na rĩngĩ wĩra ũgĩkorwo ũgĩthiĩ. He rĩtwa makwa njĩtagwo Wambui ndĩ chef thĩinĩ wa Happy J Kitchen. Ndĩrona handũ ha thirikari mongerere magoti ndĩrona tama yani nĩ tũgũte customer nyingĩ mongerera mbeca na magoti. Ndĩrona matũhũthĩrie mũtwe tondũ ndĩrona ithuĩ no tũgũte wĩra. Na hihi no mũkorwo mũkĩongerera nginya mathogora ma irio agĩkorwo nĩguo gũgũgĩthiĩ? No nginya tuongerere mathogora ma irio tondũ na ithuĩ tuongerera mathogora ma irio noguo customer citũ cikũra na tũtigũkorwo na handũ ha gũthiĩ hangĩ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku Mũriũki wa Mũchoki mũrĩ na Wambui. Ũcio nĩguo uge wa ene hoteli nini gũkũ taũni-inĩ ya Thika na handũ-inĩ ha Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Moses Ngige.